Thegio muno makiria ngakihoka na urathie na mbere na kwirera Utugi TV nidoka niguo ngoro ngutambũrũkĩria mohoro maria tukuharĩrĩirie gũkũ kwa Utugi TV na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie ni ati Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kũria njamba njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene. Ateti mwanya gũcera thĩinĩ wa matũra matiganĩte kũrĩa mũingĩ gũkana manyita mbaru rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa wamũrani mũthĩ wa bũrũri. Gakonyita ogeni niguo ngoro ngĩgũthomera mohoro maria tũkũharĩrĩirie marĩtwa makwa nĩ Mũirũrĩ John Mo. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũrĩte mũingĩ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũkumia thayũ o ũndũ ũmwe na gũkorwo marĩ na wendo o ũndũ ũmwe na ũrũmwe. Mĩario ĩno arĩtie thutha wa gũkorwo agĩcera thĩinĩ wa mwena wa Gĩthumo kũrĩa orĩtie njamba njĩthĩ kwaga gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro atũmenyithia riboti yo makĩria. Rĩrĩ mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arathiĩ na mbere na icera rĩake mwena wa Gĩthumo nĩ ũrĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ bũrũri-inĩ kũrĩa ningĩ ũrĩtie njamba njĩthĩ gwĩthemana na ateti arĩa mangĩmahũthĩra nĩguo gũtumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Ninyi msipigane kwa sababu ya mwanasiasa. Mwanasiasa akitaka kupigana mwambie achukue watoto wake wapigane na watoto wa mwenzake, lakini sio nyinyi. Kuona no mĩeri ĩtatũ ĩtigarĩte nĩguo gĩthurano kĩnene gĩkorwo gĩgĩtabanio, mutongoria wa bũrũri nĩ erĩire ikaria mwena ũcio gũkorwo akĩmagenera oro rĩngĩ nĩguo gũkorwo akĩmahoya kura, akiuga mũndũ o wothe arĩ na kĩhoto gĩa kũhoya kura kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Mwezi ujao mimi nitakuja hapa kujiombea kura yangu kama kawaida, si ni hivyo? Kila mtu awe na haki ya kuomba kura ya, si ni namna hiyo? Utugi TV njĩtagwo Nyaga wa Mugure. Aruti wĩra thoko-inĩ ya City Park gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matũgĩrĩtwo nĩ mũciĩ ũmwe wa ciana cia ndigwa kuma mwena wa Gathega thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa makoragwo magĩcerera ciana icio na gũkorwo makĩmatugana irio mwanya mwanya. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ augĩte atĩ ciana cia ndigwa nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrorwo oro ũndũ ũmwe na kuonio thayũ hĩndĩ ciothe. Tuhego matunda, tukaheo mboga, tukaheo biriganya, indo cia bata muno kũu. Tondũ nĩkuo kwa indo cia bata. Na muno matunda. Rĩu nĩ tũmenyekete, nĩ kũrĩa angĩ tũkoraga nĩ matũigĩire. Na rĩu tũguo nĩ tũthia City Park na tũthiaga ũchuci bio chuci. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Mũthĩ wa kerĩ gĩkeno kĩnene nĩ kĩonekaga maitho-inĩ ma ciana cia ndigwa mũciĩ-inĩ wa ciana wa Hope Home Gathega kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona ciana ici nĩ ciamũkagĩra irio na matunda kuma kũrĩ endia a thoko ya City Park gũkũ Nairobi. Irio ici tũheanaga ciumaga City Park. Irio ici tũheanaga ciumaga City Park nĩguo tũthiaga kũhoya. Tũkaheo kũmahoya kũu market-inĩ. Nĩguo tũmahoyagĩra. Charles Ndegwa ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio augĩte nĩ wega ciana ta icio ciroragwo ta ciana iria ingĩ hamwe na kũheo wendo kuona nĩ ciagĩrĩire kwendwo. Nĩnjĩtagwo Duncan Ndegwa na ithuĩ nĩ ithuĩ manjĩirie ũhoro wa Gathega Children's Home igũrũ wa gũcerera ciana iria itarĩ na mwĩhoko, na rĩrĩa twathire tũikara nao tũkĩenjire kũmenya atĩ ciana ici cingĩheo mwĩhoko no mũhote gũikara ta ciana iria ingĩ, na koguo tuge ciana ici nĩ ikoragwo ciĩ njega angĩkorwo nĩ ũrameciria meciria mega, tondũ kĩrĩa mendete mũno nĩ mendete kwendwo na kũheo gĩtĩo. Na koguo wana mathi makĩheo gĩtĩo rĩ, ona nĩ maiguaga kweri kwĩna andũ maramarũmbũiya. Ciana ici ciamũkagĩra irio icio o mũthĩ wa kerĩ oro kiumia, ndeto makenagĩrĩra na njĩra nene kuona nĩ monaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Utugi TV, njĩtagwo Bob Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa chama cha mashinani nĩwe Isaac Ruto nĩaigĩte thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA
kuria onake riu egukora ari umwe wa atongoria atano: Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula ndomwe nake aria megukoro magicagura umwe wa uria megukoro agitongoria ngwataniro iyo na kuhurania gituro kia president na me hamwe na mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gitumi kia Ruto gukoro agithamira kiama-ini kiu augite ni kwaga agite uteithio o wothe thiini wa utongoria wa kiama kia Jubilee kiria gitongoragio ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. We are all in agreement that we now join up and sign up with National Super Alliance because we've agreed on certain things and will now proceed after the nominations. Na riboti ĩno yahekanya gũkorwo ngĩthiĩ mbũrĩki gwa kahinda kanini twambe tũigue ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wonjoria ngĩnyua gĩkombe kĩa maĩ wona ndacokereire nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Hakuna kitu yo unisinya kama kwenda kwa Wilpoda for chama. Moshi nayo. Muko kwa mpaka. Nayo chakula yake si mbaya. Welcome. Nasumaendele. Kwani ni siri gani ambayo tuambie Wilpoda? Siri yangu ni jikokoa. Mimi nilikuwa ninatumia makaa ya shilingi 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap chap na sikuna mosi. Jikokoa, jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jikokoa lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini. Riziki is not just an ordinary cow. She is part of my family. She feeds my family and helped educate my children. Almasi is my employer. She is my money maker. Almasi, my Maklik champion. For over 50 years, Maklik Super continues to build champions. Maklik Plus champions go on hit at the right time and conceive easily. Maklik Beef gives you heavier profits. Maklik Super, Maklik Plus, and Maklik Beef are reliable and have guaranteed Maklik champions for over 50 years. Maklik, hakikisho la mapato bora, bidhaa bora kutoka Coopers. Gakonyita ogeni oro ringi niguo thie na mbere na kumenyithia maria tukuhaririirie. Arutwo atatu a cukuru wa University wa Nairobi ni makinyitio thiini wa igoti kuria mathitagirwo thutha wa gukorwo magithie riko ria cukuru ucio kuria makoretwo makiya indo ngurani toria mwandiki witu wa Muhono Fred Wakamade akinyite thiini wa igoti riri na gutwara riboti iyo na nweno haha. Kwiragwo thiku cia muici ni 40. Arutwo atatu kuma thukuru wa University ya Nairobi aria nio Kennedy Kiplangat Ngeno, Isaac Isika Msia na Andrew Peter Odhiambo ni makinyitio mbere ya mucirithania Francis Adai undu uria kwirikanite ni mahofaneirio maiyite irio kuma riko ria thukuru ucio aricio micere, sukari, ndengũ, maguta ma kuria, thamuni, mashani na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ cia mũigana wa ciringi 13,500. Thengia ya kũiya indo ici mwaka-inĩ wa 2013 nĩ macokire makĩhitha na thutha ũkinyio mbere ya mũcirithania Francis Adai nĩ marakanire thitango kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi 20,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 50,000 mũndũ metereire cira wao kana thikĩrĩrio. Utugi TV githie na mbere na ukuhungira mohoro kuma matura mwanya mwanya. Niĩ njĩtagwo Fred Wakamade.
tugithie na mbere ateti mwanya mwanya no mathiete na mbere na kuria muingi wakorwo makimanyita mbaru riri twerekeire githoro kia wamurani muthi wa Friday kiumia giki. Gathoni wa Mucoba umwe wa aria mararurira giturua kia maitu wa kaunti ya Kiambu ni akoretwo ari muharini wa mbere ukorwo agicerera muingi thiini wa kaunti ino kuria rite na mbere na kumahinyirithia ukara munyita mbaru thiini wa githoro giki kia wamurani to uria mwandiki witu wa mohoro atumenyithia riboti yo makiria. Kiama kia Jubilee no githiete na mbere na kwihaririria niguo gugatabania ithurano cia wamurani muthi wa gatano kiumia giki kuria aria mararwirira iturwa ngurani na kiama kiu mathiete na mbere na guthunguka thiini wa matura mao makiuragia muingi gukana manyita mbaru muthenya ucio. Gathoni wa Mucoba uria urarwirira giturwa kia maitu wa kaunti ya Kiambu ni acerete thiini wa matura matiganite thiini wa kaunti ya Kiambu kuria oritie muingi gukeyumiria na njira nene muthi ucio wa nomination niguo gukana munyitirira riri arahuranira giturwa kiu. Na wagethaka we na wagecheza aterere neiga na makoimira mweri 21 Friday wikia wa Mucoba dani baba yao dani torekie gethiro sine neiga na maraiga nero sine tene tugakorwo tureketie niguo. Gathoni acerete thiini wa matura macio mari hamwe na gikundi kia ngwataniro ya United for Kiambu kiria gitongoragio ni Ferdinand Waititu uria urarwirira giturwa kia ugavana kaunti-ini iyo ya Kiambu. Ucio etagwo Gathoni wa Mucoba na mutumia mwendi Ngai, mutumia muteithia andu, mutumia mwenyihia na mutumia uhetwo favor ni Ngai. Haleluya! Atiriri andu magogoni ni muratikanirie na andu aria kiothi a Kiambu ate turathura wa Mucoba ni turatikanirie uguo ni nigetha mundurume wa Kiambu acoke haria akoragwo. Turenda gucokia mundurume pale nake mutumia tumwikire pale nigetha maundu makorwo me sawa kana te wa matha. Ngiribotera Utugi TV njitagwo Bob Kimani. Na riboti yo niyo yahekanya ukorwo ngirikiriria mohoro maria tukwarire kwa kahinda gaka nie njitagwo Mwiruri John Mo. Ungenda kuranira na metha itu ya mohoro no tuhurire thimu kwitukira kibugu 717 553 155 kana ututumire ndumiriri ni kwitukira 2229 guku kwa Utugi TV ni gututhiaga na mbere ukuhaririria mohoro mwaki rondomwe na tabarira nyingi ciri na uguni thiini wa muturire wa kugia na maida mega. Bye bye.